Rĩu gũkirio na charges maingĩ no rĩu rĩ tũtigũgĩkua ngoro tondũ ona kaba gũkua handũ hangĩ ta na thutha gũkĩra ngoro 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 rĩ ngoro ĩhũrũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro nĩyo ĩnjene maũndũ mothe no rĩu rĩ nĩyo kuua ngoro nĩyo kuua no rĩu gũtigũkiũrio tondũ ona no ũgĩkorwo na mbeca na icoke ithiĩ maũndũ-inĩ mangĩ tondũ ta rĩu mũgakorwo twendeirie waru rĩ mũthenya wa ira matinda thibitarĩ ngoi mena mũndũ mena mũndũ ũgwĩtwo Hesboni rĩ Yes buddy ira ri ni arendetie kiria ni arendetie pharmacy kiria tue tule era igire rosine icio ringi cigana tule na pharmacy mendagia kindu ngiri skimi ngiri idada to guy ai na ngiri komi na igire ngiri komi na igire riu hwai ni ri ni aragikirire kiria tule era ya gatatu Hige ithatu icio ni ngiri ikumi na kii na inyanya Kai na inyanya no ukwirwo no na ndagika ya kiria no na turira ya gatatu huikira ni ndi ni ndi ki ndere fa ne kadire na kali to turakwire hezu has body akaya no idrona mama mari meku guo gari era soka unyo eko hihinya has body ya sia kai ko ko goro e boy go e muere wode e muere wode kai Watiga ai da ugo ke mugwini ke ugo Watiga ai da ugo ara hotire kuhitho ugo ke mugwini ri Yes body no dole agira uri ri no igwa ai na besa Leu ri Ni ndora ndebo gakarire kagira kahwa riu ndiraigwa has body aka turaigwa has body aka ya kurora has body ri guy na ni kamuthega kagikangitie umri kanita kechaga he maireti ii rita kau kana ta kau guo riu ri sururu fa marake munyitania na mugaka rakigirirwo nduthi maragitinda district uguo ri ona twaga mbeca ri tigaigwe twina thina muno tondu ucio ni wakiigua ucio ni wakiigua ni urakirehire njano yes ejwo mwiri wothe guy Rĩu rĩ kũragĩikara atĩa rĩu rĩ ona kuoma rĩ ithuĩ tondũ tũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ tũgakĩra nyasae nĩ shukran shukri ona no ũgĩcigĩe ta ũcio na mũgaka ũcio ũcoke nawe mũbanĩrio wĩnacio yes. Ndĩragĩigua ũhoro ũcio. Tondũ mambo ndio mengi. Basa machaji.